O ihinda inini tu kuma riria miaka yahingirwo, wonjoria mataũni-inĩ ma matũra nĩ ũharaganĩte, ndeto ĩrĩa ĩcangĩire harĩ gũikũrũka kwa ũtonga wa bũrũri. Transaction ciakoragwo igũrũ, no rĩu tondũ andũ arĩa mokaga gwĩka transaction matirabota gwĩtia indo ciao iria metagia, nĩ ndĩrona transaction nĩ ithiĩte thĩ, tondũ actually indo iria ciumaga tuge China, Dubai itirabota gũka, koguo gũtikio maibota gwĩtia. Mĩthiĩre nĩ ĩrakorwo na binya mũno mĩtũmanĩre, tondũ rĩu ona ndaretherwo kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ ndĩngĩbota gũcokia Nairobi tondũ cost yo nene. Namba nene ya andũ arĩa maiyĩraga indo mũciĩ mũnene wa Nairobi marorete kũnina mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa marangithirie magũrũ mao Nairobi, kũrĩa maragũraga indo itiganĩte cia gũtwarithia na mbere thũgũrĩ. Materials iria tũtũmagĩra nyingĩ tũcigĩraga kuma Nairobi na iria ingĩ ciumaga Mombasa. Rĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩa kwagire na lockdown Nairobi na Mombasa, bado spares no itũthumbũraga, alafu nĩ tũhotaga gũkorwo tũgĩtũma na ngari ta cia gũkena, na currently nacio itirahota gũkorwo ikirehe material na ihenya, koguo wĩra ũgakorwo ũkegucia. Rũhonge rwa Biacara rũtigĩtwo na thutha ikaya rĩrĩ gĩikio, na mwena wa Ngorogo nĩ kĩrogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga marauga ti kwega na mbeca ikoretwo ikĩmona ikora. Kĩmũtũrĩre mbeca ũrĩa income tũrarĩ tũkĩona mbere-inĩ tũtirona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ tũrona tũrĩ aritũhĩre mbeca, korwo nĩkuo tũngĩhota kuona msaada kuma kwĩ thirikari, no tuone no tũteithĩke kĩmũtũrĩre. Mawĩra marĩa tũrutaga gũkũ maita maingĩ mategemeaga na customers arĩa marĩ ngari, na andũ arĩa aingĩ marĩ ngari nao nĩ arĩa marutaga mawĩra ma wabici, na rĩu andũ nĩ matuĩkire marute wĩra marĩ mĩciĩ kwao. Koguo rĩrĩa gwatuĩkire andũ marute wĩra marĩ mĩciĩ kwao, customers aingĩ matihotaga gũthiĩ na ngari, koguo tutihotaga gwĩka repairs. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria barabara-inĩ nene iria ikoragwo icierekeire mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ nyihĩte, oro hamwe na kũnyiha kwa mĩhang'o ya ũcenjania wa mbeca mũciĩ mũnene wa Nairobi. Biacara makiuga na cuma cia gũtũra indo nĩ ciagĩte na itiramakinyĩra. Ũteithio wĩ mwena witũ twekĩrĩra kwĩthamba moko, gwĩkĩra mask na keep distance, tondũ kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Mũrimũ no tũbote kũbũrana nau na biathara citũ icokererie. Ũgũri na wendia wa cuma nĩ ũcokete thĩ, na stoko ya cuma nĩ ĩthirĩte, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie onjoria na njĩra nene. Every garage nĩ ũgũkora mũtũngi wa maĩ, every garage nĩ ũgũkora o makanika ena mask nĩ ũndũ wa kwĩrigĩrĩria. Ona ngeithi nĩ tũrethemana mũno, nĩ tũruga cia hi-fi, koguo nĩ tũrageria mũno ũrĩa tũngĩteithanĩrĩria gũtigatuĩke nĩ gũkũripuka mũrimũ wa corona. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa marĩ matuka nĩ mahutĩtio kũigana nĩ kũhingwo kwa mĩhaka, na ingĩ nĩ hathara maratara thutha wa indo ciao gũthũkĩra matuka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.